Maria tukuhaririirie inoro miaraho. Kamite ya gwetha makomishona erwa IEBC kwehitithio. It is normal for us to have differences of opinion on a matter. What is not normal is to attack each other or to be confrontational and to bring disrepute to any of the offices that are established by our constitution. Munini wa President Kuria Magavana maranirie na nyafara wa bajeti niguo kunina gushanio cia ugai wa basari. I call on the parties to the Luanda process on Eastern DRC and appeal specifically to my brothers, President Felix Tshisekedi and President Paul Kagame, both of whom I have had the occasion to speak to this evening, to heed the call for peace from the people of our region and the international community. Na President William Ruto kuria miahu yothe ireraro agitaruini kia irathiro ria bururi wa DRC kunina bara. Gatha cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithe miaraho ya umuthi kuri tariki 27 mweri wa mbere wa mwaka wa 2025 o haria hothe ungikorwo ukinyitanira na ithe tugacokeria gatho mani mohoro mainoro miaraho ni njitao kids muthoni na tukiambiriria mohoro maitu mushirithania munene Martha Koome erite commission njeru ya gwetha makomishoni a IEBC mekirire waragania wagiriru na ukinyaniru magietha aria mekumba weru ruhonge ruru rwa urugamiriri wa ithurano na mihaka akiaria thutha wa memba kenda kamiti no kuoya mihitwa yao kwambiriria wira. Koome augite mihango eno ya gwetha makomishoni a IEBC ikoretwo ithararite kumana na uteti. Koome ahinyiririe ati IEBC ina itemi nene na ria bata hari kugacirithia democracy kana wiyathi mwathanire-ini akiuga ni kuri na icigo imwe na wadi itakoretwo na rugamiriri kumana gukorwo gutari na makomishoni a IEBC. And consequences of badly conducted elections. This is why your task is of the utmost significance to Kenyans. The future of our democracy depends on the integrity of the men and women you select to lead the IEBC. The commissioners you appoint must be individuals of untainted credibility, committed to independence, impartiality, and the principles enshrined in our Constitution. The IEBC is not just another government agency. It is not just another constitutional commission. It is the custodian of our electoral integrity, and its composition must reflect the highest standards of professionalism and credibility. Na tukemorekaja wa bururi o hanini tu President William Ruto uria nowe muikaririgete wa ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika ya irathiro ni oretie miahu yothe iria irarua gitaru-ini kia irathiro ria bururi wa DRC kunina bara na kureke uteithio ukinyirio kuri aria mahutitio ni bara eno. Kwitokera ndumiriri rucini rwa umuthi President Ruto oretie ma president a Congo na Rwanda gwikirira gucokia thayo akiuga ma president a mabũrũri ma ngwataniro ya Afrika ya irathiro ni megucemania mathaine 48 mokete niguo gwetha kihonia kia ngui ici gukinyiria muthia wa kiumia githiru mboto ya M23 iria kuruhanagio na bururi wa Rwanda ni ahithukira matura ma Goma na Kivu rungu rwa ndathukanio nene na ya rithathi na mbiraro cia Congo makihingia ginyagia iharo cia ndege kuria andu 400 mathamitio nundu wa bara ici guku mboto ino ikienda kwigwatira gicunje gia Congo kiria kire na mahiga magoro na utonga munene. That a sustainable solution can only be achieved through engagement, constructive dialogue, and a renewed commitment to peace. I call on the parties to the Luanda process on Eastern DRC and appeal specifically to my brothers, President Felix Tshisekedi and President Paul Kagame, both of whom
I have had the occasion to speak to this evening to heed the call for peace from the people of our region and the international community. We will be convening an extraordinary East African Community Summit within the next 48 hours to facilitate and to deliberate on this crisis and chart a way forward. This is in line with the East African Community Summit's decision of November 2024, which called for constructive engagement to address this conflict. I thank both President Tshisekedi and President Kagame for their confirmed participation in this summit. Tagashoka goko fororine chairman wa Kajama Governor Ahmed Abdullahi ni oretie ruhonge rwa kigina rurekereria shiringi bilioni 15 cia mweri wa Dithemba iria itari iratumwo kuri county 23 aheanite ndumiriri ino hindi ya gikaro gya kwaririria ugayania wa mbeca gatagati ga thirikari nene na cia county nikyo IBEC kiria giterefagwo ni munini wa President Kithure Kindiki. Murioki wa Mushoki no twariririe ripoti ino. Riri thirikari nene ikoretwo ikigeria kuhagika njira cia kuungania igoti makiria ari hamwe na kwaramia neti ya ungania wa magoti. Magavana ni moretie thirikari nene eigie uheani wa motungata kuri muingi matura-ini muhari-ini wa mbere na njira ya kurekereria mbeca matura-ini. We have two tranches of disbursements that are in arrears. There is about 15 billion for 23 counties relating to the month of December and 33 billion thereabout for all the 47 counties relating to the month of January. Gicunje kia magana meri maigire muhari wa keri gia gatiba kiugite thirikari nene yagarire kuongerera thirikari cia county mbeca niguo ihote gutungatira muingi na mwaka wa 2024 bunge ni yahitukirie watho ucio ona gutuika ni wacokire kuregwo ni bunge ya Senate. Bunge ya Senate yendaga county igairwo shiringi bilioni 400 na muthia ikigairwo shiringi bilioni 387. Gutire kuragia na uiguano gatagati ka bunge ciere iguru ria kigina giki ona gutuika kuri na mifango ya kunyorokia ugayani ucio wa mbeca. The entire parliament is conducting their midterm review in Naivasha starting today until Friday, and therefore we have committed to look for the earliest opportunity next week where we can convene the various actors, mainly county governments and parliamentary leadership, to resolve the issue of county government's additional allocations bill. Hari horo wigie gutura mieke ya mawira munini wa President Kithure Kindiki augite thirikari ni hotorete kugaciririe mieke ya mawira bururi-ini na nginya nja ya bururi. We are creating jobs locally. How are we doing it? Through the housing program, through expanding SMEs and private sector and so forth and so forth. But we are also creating digital jobs, which has huge potential. Content creators and the whole infrastructure of ICT hubs will help us in unlocking digital jobs. Ni agathiririe mufango wa waki wa nyumba cia raithi uria augite uraringa nyoni igiri na ihiga rimwe na njira ya gutura mieke ya mawira na kuhe muingi uikaro ta mabururi maria makurite akiuga uikaro ni mwa maundu maria mahuthikaga guthima utonga wa bururi. Singapore, for example, 99% of the people of Singapore, which is number 1 in the Human Development Index, 99% of the people of Singapore are homeowners, and that's where Kenya is venturing into. Itanya ria thirikari ni gwaka nyumba 200,000 o mwaka irita njira ya kugacirithia uikaro ikiuga mufango ucio ungithii na mbere kwa hinda ria miaka 15 thina wa wagi wa nyumba no uhuke kaimana. That housing program, if it is consistent for the next 10-15 years, will transform Kenya and its ranking in the Human Development Index. If you see the countries that rank highly in the Human Development Index, many of them, the type and quality of the dwellings of the people is one big criteria that pushes countries upwards. Mufango ucio uratafanio county-ini ciothe 47 bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, Gitago Muriuki wa Mushoki.
Thegio Muriuki ni riboti ona rutuke mureka ciĩgiĩ ateti kuma mwena wa Ikamba-inĩ ni moritio magĩe na ũrũmwe nĩguo kũgĩa na mwerekera mwega wa kĩũteti. Akĩaria mathiko-inĩ mamwe mwena wa Kola, kaunti-inĩ ya Machakos, munini wa gavana kaunti-inĩ yo Francis Mwangangi nĩorĩtie atongoria a mĩahũ yothe ya ũteti a gĩcigo kĩu kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mĩto-inĩ yake ya kĩũteti. Wanjikũ wa Mwihaki nĩ ũratarĩria. Rĩrĩa ateti mambĩtie kwarĩra ndama cia ũteti kũndũ gũtiganĩte, gĩcigo gĩa Ikamba-inĩ nĩ kĩũrĩtio kũnyitanĩra na kũnyita mbaru mĩto ya mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩguo gũkanaria na mũgambo ũmwe ihinda rĩa kinya. Sasa ikiwa ni mmoja ametoka eneo hili na anasema naomba hiki, si tumwachilie na tumuombe na tumshike mkono, tusingawanye watu jamani. Munini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi akiuga ũrũmwe nĩ ngo ya bata gũtuĩkania makũmbĩ-inĩ ma ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Sisi the leaders from this region, please nawaomba tukue kitu kimoja. Oho, Mwangangi nĩorĩtie thirikari nene gũtiga kwenderia guoya honge itiganĩte, akimenereria gĩko gĩa kũingĩrĩra rũhonge rwa ũcirithania. Judiciary as per our constitution is independent. So jamani, tuheshimiane na Maluki and your group, niwaombe tafadhali respect institutionalism. Ciugo cia Mwangangi ciũkĩte thikũ nini tu thutha wa thirikari kwehereria mũcirithania mũnene ũgitĩri, akiuga ciĩko ici ti hĩndĩ ciambia hĩndĩ ciambiria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Kuna kitu inaitwa state capture. Na state capture inaanzaga kama mchezo. Sasa tulianza na Azimio walipoenda kudemonstrate. Tukaua watu wengi na serikali. Wakawaua. Gen Z wakaja. Wengi wamepotea, sasa wameacha maneno ya Gen Z, sasa wameenda judiciary. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwihaki. Thegio Wanjikũ wa Mwihaki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ndereti Egemaine na mũrutĩre wa wĩra wa mũtaratara mwerũ wa SHA no ithiĩte na mbere na kwarĩrĩrio matũũra-inĩ kũrĩa andũ amwe nĩ maraũnyita mbaru na angĩ makoria gũkorwo na waragania. Kaunti-inĩ ya Kajiado, ndereti ĩno yarĩrĩirio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 25 ya thibitarĩ ya Embulbul ya kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩ ũratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 kuma rĩrĩa thibitarĩ wa Embulbul na ũrĩa ũrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kanitha wa Gatoreki wa Embulbul, aikari a matũũra marĩa marigicĩirie matarĩirie ũguni mũnene ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra rĩrĩa mathiĩ kũmathia ũrigiti kuo. Nĩ harĩ community itũ, especially andũ aya buruburu, tondũ nĩ community na nĩ kijiji. Na kĩrĩ na mĩrimũ mĩingĩ, koguo haha no matengeraga na matirĩhagia goro. Tuonaga magĩtũhe nginya na rĩngĩ nĩ matũthondekaga bure ta Sunday, nĩ marĩ kanitha-inĩ gwitũ kũrĩa Oleporos gũtũthima, na nĩ maingĩraga nginya community thĩinĩ kũrora arwaru mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku. Bulu ũngĩrora population very high na tũtirĩ health facility twĩna ĩno ĩmwe na nĩ ya private. Rĩu turaria muno na thirikari mangĩhota gũtwambĩrĩria to dispensary gũkũ gwitũ no tũkene mũno. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ, makoretwo makĩrahĩra gũkũra kwaguo na motungata marĩa makoretwo makĩhe mũingĩ. Koretwo tũkũrĩte na njĩra nene tondũ twanjĩrĩirie twĩ mobile clinic harĩa andũ mathiaga na gakari kanini gũthiĩ gũcerera icagi itiganĩte nĩguo kuona arwaru, no rĩu nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ twĩna thibitarĩ mũnene ũrĩa wĩ level 3 na nĩ tũrahopu ica ikuhĩ ihinda inini rĩũkĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩkũra na tũkorwo tũgĩkinya level 4 nĩguo tũhote gũtungatĩra mũingĩ wa Embulbul na icigĩrĩra ciaguo no na makĩria. Nĩ thĩinĩ wa mĩario ĩno, ndereti Egemaine na mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA ĩrurumũrĩtwo, atongoria arĩa marekinyĩtie o mũndũ akĩruta woni wake ngũrani Egemaine na mũtaratara ũyũ. Kwa sababu watu wetu wanaumia, watu wanalipa SHA lakini hakuna matibabu, hakuna malipo.
kwa matibabu ambaye inatakikana kupeanwa kwa hospitali yetu. So hiyo ndio jambo ambayo tunataka kusema ya kwamba hakuna haja ya kujifanya kwamba kuna services SHA inapeana kwa hospitali. Haswa kwa hospitali kama hizi ambazo ni private. Wanapeana katika viwango. Na hiyo inasababisha ya kwamba hospitali kama hii haiwezi kuwa recognized katika mambo ya SHA. Pia vile tuko na testimonies ambazo tumepata kwa wale watu ambaye wameweza kubenefit na hii SHA. Mimi ningependa tu kusema badala ya kushinda tukipiga kelele haifanyi, so you don't want to do it because of hearsay, why don't you do it? Ujisajili kwa SHA, ikose kufanya kazi, uongee wakati umejisajili. Lakini saa hii watu wengi tunapiga kelele SHA haifanyi kazi kwa sababu hujajisajili. Hado-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kiari. Thegio Wacuka nĩ riboti ĩyo. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtũgĩrĩtie ũrata waguo na bũrũri wa India ũrĩa ũteithĩrĩirie gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, iganda, gĩthomo, wonjoria o hamwe na ũrĩmi. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri akĩnyitanĩra na barũthi wa India gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 76 ya wĩyathi wa bũrũri ũcio wa India. Mudavadi nĩ anyitĩte ũgeni kwambĩrĩrio kwa rũhonge rwa bengi ya India ya Exim Bank gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro kũrĩa cikaro ciayo nene igũkorwo gũkũ Nairobi, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ũkũria bũrũri-inĩ ũragucĩrĩria aigithia. This move is a testament to the confidence India has in Kenya as a regional financial hub. On May 31st, 2024, I was honored to inaugurate this office, a milestone that underscores Nairobi's status as the gateway for trade and investment in East Africa and beyond. Exim Bank has already supported key sectors in Kenya, including energy, textiles, and agriculture, aligning with our national development priorities. And as we speak, they came in with a facility of $250 million, which we hope will be drawn down so that we can get even more. As we celebrate India's Republic Day, we also celebrate the partnerships that have strengthened India's place in the world, including our special bond with Kenya. India and Kenya are natural friends. Our ties are a testament to what can be achieved with trust, respect, shared aspirations, and convergent interests. Ndũgamano rĩu nĩ tumũkĩte gatagatĩ ka atwarithia a nduthi mwena wa Kĩbĩco Gĩthũngũri na mũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩmahamũrithia harĩa makuagĩra. Atwarithia aya maugĩte nĩ makoretwo magĩtũngio nĩ gĩthagathago amu nĩ marĩhĩte kanjũ ya Gĩthũngũri na makaheo keheri-inĩ ha barabara harĩa marĩkuagĩra, ĩndĩ mũndũ ũcio ndaramatigithia. Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria makĩria. Akuya nduthi na mundu kiumbe Kĩbĩco mwena wa Gĩthũngũri riu nĩ thiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria makiuga atĩ matikoretwo makĩruta wĩra wao na thayũ nĩ gũthagathagio nĩ mũndũ ũcio ũrĩa ũramaingata barabara-inĩ harĩa makuagĩra, akiuga atĩ nĩ hake. Gabriel Kiarie nĩ aratarĩria. Thĩna ũrĩa mũnene tũtũnganĩte naguo gwa kahinda gaka thĩinĩ wa taũni ĩno ya Kĩbĩco Sauri yako nĩ haha tũkuagĩra, nĩ tũrĩhaga kanjũ na nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtie tũkuĩ haha tondũ nginya marũa twĩna ma county government, no nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa haha ukaraga haha okakuga haha ni hake na hendu thimo inyitagwo iria ingĩ ikarekio na agathuruteni aikaria Kĩbĩco na tugatugana na mathina mangĩ maingĩ maimĩte nĩ mĩena na mĩena. Maugĩte ona thengia ya gũkorwo nĩ marĩhĩire marũa ma ũkui kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na gwĩtĩkĩrio gũkuagĩra mũkĩra-inĩ wa bara, makoretwo magĩtũngio gĩthagathago kĩa mahinda kwa mahinda na kũremwo nĩ kũruta wĩra wao. Haha tũkuagĩra nĩ ha kanjũ na nĩ twĩtĩkĩrĩtio tũkorwo tũgĩkuĩra haha, no na thirikari ya county government nĩ yũĩ atĩ tũkuagĩra haha, twĩna certificate, hatirĩ kĩndũ tũtarĩ tũgĩkuĩra andũ arĩa tũkuaga tũkĩmatwara kũringana na kũrĩa mũndũ arenda gũtwarwo nĩgetha athiĩ akarutĩre wĩra agaikare kwao. Francis Kimani ũrĩa nĩ mũkui thitĩnji-inĩ ya Kĩbĩco augĩte harĩ na bata honge iria cikuruhanĩte na gũtuithania ndũgamano ĩyo cingĩrĩre handũ ha gũtũra marutagĩrwo mũkana. Tũhetwo mĩkana atĩ haha nĩ twehere haha kana nĩ tũkũgerwo ngero. Rutani ndi ndahetwo mukana wakwero jehere haha ngithii borithi na ndiĩ ndona ũteithio na ũbidi ũrĩte nayo
riu nie ngogeria thirikari ihote uria kundeithiriria kurikana uria hetwo mukana haha ni ngogerwo ngero ati kana ni nderirwo ati ni nguthukio riu nie ndirahoya uteithio gwi thirikari ya kaunti na thirikari nene. Marauga kimako kiao kinene ni ati kungikinya ni mekweherio hau ni mekugumirwo ni moritu ma kwimathira undu uria ungicungiriria uhaguku wa ugitiri. Zile zinatukumba hapa hivi ni ile like kutishiwa hapa hivi, nasemekana tutoke hapa na tusipotoka hapa hivi watachukua mkondo tofauti. Na shida zingine zile zinatukumba ni maaskari wale wanasimama hapo kwa njia. Sasa unaona uchumi ni mbaya, hakuna pesa ni kidogo. Wewe unatoka hapa na abiria umebeba labda ni 50 kupeleka Kigumo, hiyo 50 yenyewe wanachukulia hapo kwa njia. Sasa sisi hapo hivyo tunapata changamoto zile kubwa zenye zinatuumiza. Grifotra Inoro TV kuma Kibishoi Githunguri kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Wero wa Mwangi. Thegio Wero ni riboti yo ihinda-ini rimwe rari tukwamba kumuka o hanini tu ni turacokereria na mohoro mangi maingi. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro maito na tugacokeria ngatho inyuothe murathi na mbere gutwandikira ndumiriri kuria mutambo-ini wa YouTube live. Tugithi na mbere aikari a Laikipia ya Kianda ni matugiritie kuhingurwo gwa thukuru ya kothi cia moko mwena wa Mauarak makiuga riu andu ethi ni mayukitie mieke ino handu ha kunyita itemi mihango-ini ya wici wa mahiu. O aikari marauga waki wa barabara nene yari muruti guthie Maralal ni iteithiririe hari kuhingura matura. Toria Nyambura wa Muiruri aratariria. Makiaria hindi ya uheni wa basari mwena wa Mauarak Laikipia ya Kianda, aciari ni moritio gutigirira ciana ciao ni ciamukira mathomo ma kothi cia moko kuona iri na uguni munene matura-ini mao. Kwa leo tumepatiana zaidi ya 150,000 kwa beneficiaries wa vocational training. Hapa ni mahali ambapo wanafunzi wanasaidiwa kukuza skills. Kwa hivyo tunazidi kuhamasisha wazazi kuambia kwamba masomo ni muhimu na masomo tu ndio inaweza kubadilisha maisha ya watoto wao. Aikari maraiga matura ma Laikipia ni manjetie kugacira kumana na ukinyaniria wa tabarira itiganite ta waki wa barabara thengia wa gicigo giki kugumirwo ni ngahiha cia uici wa mahiu. Tumeshukuru serikali sana, tukashukuru county government na muendelee kutufanyia hivyo, tutafurahi kuona watoto wetu wamesoma. Riu aikari mena mwihoko thayo ni ukugacira ona makiria kuona cukuru iyo ni iranyitithania andu kuma icigo ngurani. Hii center imeleta amani. Hapo awali hii uwanja ilikuwa ni uwanja wa vita, damu mingi ilimwagika hapa, lakini sasa tulipata hii polytechnic, tukapata hii barabara, sasa tuna access vitu vyetu kutoka Nairobi mpaka hapa through hii barabara. Polytechnic, watoto ya Machakos, mtoto wa Ndei wanasoma hapa. Tumetangamana kwa amani. Ribotera Inoro TV nie njitagwo Nyambura wa Muiruri. Thegio Nyambura wa Muiruri ni riboti yo. Tugitigana na githomo tumurike cia ugima wa mwiri kuria muingi ni uthiete na mbere na kurio wiyandikithia mubango-ini mweru wa urigiti wa SHA na kwaga guthikiriria muhuhurio koretwo kuo uria uratuma andu mage kwiyandikithia. Ni ritararikitio ni murugamiriri wa gikundi gia kurana na ndutu bururi-ini kia Ahadi Kenya niwe Stanley Kamau. Toria Victor Kenothia aratariria. Thirikari kuhitukira ruhonge rwa ugima wa mwiri ikoretwo ikihinyiriria muingi guothe bururi-ini guthie na mbere kwiyandikithia mubango-ini wa urigiti wa SHA. Mwandiki mukaru ministry-ini ino Mary Muthoni cera-ini riake kaunti-ini ya Murang'a kiumia githiru akiuga nginyagia riu Akenya matanyihiire milioni 18 nio marikitie kwiyandikithia. Na vau tukinyite tukoretwo twandikithitie andu milioni 18.2 na no turathi na mbere na kuongerera namba icu. Turenda kuandikithia andu monde thiini wa bururi uyu witu 55 million or so nigu andu mabote gukorwo maki access services. Murugamiriri wa gikundi gia kuhurana na ndutu bururi-ini Stanley Kamau onake akihinyiriria bata wa Kenya kwiyandikithia haha agitetera mubango uria urahuthika wa aria mamukagira mishara minene kurengwo mbeca nyingi niguo ikarugamirira aria matari uhoti. Oro wa SHA
wa thirikari rekei tumahe time tondu no ikaruta wira muthenya umwe rekei twiyandikithie rekei andu mena mbeca nyingi marihe nigetha aria matari mahota kurihirwo thibitari. Kamau oritie andu guteaniria mihuhu iria ikoretwo kuo na iria ironeka gucungiriria andu aingi kwaga kwiyandikithia. Tutige horo wa siasa wakuwa iki gitiraruta wira iki nikiraruta wira tondu riria urithie thibitari utena mbeca niguo rimenya ni ukubatara mundu ucio ungi etiguo. Koguo reke twiyandikithie na aria matangihota kuriha kindu nyundu wa kindu gitagwo universal health coverage kana urigitani wa tuhu twandikithie mundu tangihota kuruta ona ndururu nigetha thirikari imenye yoka itura riri mutumia ndangihota guthika mundu wake makamuthikira mundu wake etiguo. No tware ya kwiyandikithia na nyamu icio tugutura tunegenaga. Aritie mwena wa Kagongo gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya kuria ningi atugite akuru na iheo itiganite. Giribotera Inooro TV kuma Kagongo Mathioya kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thegio Victor ni riboti iyo. Gikundi gitari gia thirikari kia Northern Rangerland Trust nigiguthitwo igutha thutha wa igoti nene rigie migunda na maria maturigicirie ria Isiolo gutua ati mihango yayo ya kuiga cikaro igiri cia nyamu guku ni mugaru na watho. Acirithania atatu cira-ini uria wahanditwo ni aikari 165 mwaka wa 2021 maugite ni kuonekete muingi ndwakuruhanirio hindi ya kuiga cikaro ici cia nyamu iria iri wadi-ini cia Chari na Tarab na gukorwo guo wacio ni kwagarara kihoto kia aikari ya kugia na migunda yao. Ona gukiri uguo Northern Rangerland Trust ni magite na watho wa kurugamia gukinyanirio gwa kweherio kwa mugunda-ini iyo kwa ihinda ria ciumia igiri ihinda-ini ria maugite ni megucokia Shiro Shoriko. The court finds that the petition is merited and proceeds to issue the following orders. 1. A declaration does hereby issue that the establishment of conservancies in Chari and Cherab wards, Merti sub-county, was undertaken without due public participation and is consequently unconstitutional. 2. A declaration does hereby issue that Cherab Community Conservancy, operated and chaired by the third respondent, and Bulesa Biliko Community Conservancy, operated by the fourth, fifth, and sixth respondents, are operating illegally insofar as establishing and purporting to establish conservancies in Chara and Cherab wards, Merti sub-county goes. Extensive, and it's very, very well reasoned. And it has offered a lot of guidance and structure on this issue that concern the establishment of conservancies and the issue that's concerning community land rights. I believe for our clients, this has we are welcoming it, and it has very far-reaching ramification in terms of affirming their rights as community members and as members who own the property. They are the ones who should be consulted first, and the court has established a structure of what is supposed to happen if indeed you want to engage the community or you want to utilize the community in any way. Ingawa hiyo mambo imeendelea kwa muda mrefu, ingawa wanyonge wamelalamika kwa muda mrefu, leo haki imepatikana na hawa majaji watatu walitoa hukumu ya haki. Gicigo kia ubunge kia Juja ni gitanyitwo kwamukira tafarira nyingi cia uthii wa na mbere kumana na kio gutuo muthufari na kuria kiriamukagira ciringi milioni 250 o mwaka. Imwe cia tafarira iria itanyitwo gukinyanirio ni ta waki wa thibitari ya Gashororo level 4 iria irerikana gukorwo ikiheana motungata ngurani, kugathikwo kwa matawa, waki wa thoko wa ndini ciothe inya na o hamwe na kwagirithio gwa barabara cia matura. County ya Juja no yo ward no sub county raturaga tari thibitari wa level 4 ndathie haria gathibitari kale kaletagwo Gashororo ndathondeka Gashororo ndirametua level 4 thacio ngithie thibitari wa Gashororo ndungitikia niguo ndirawakire wa ngorofa 4 wena itanda igana ria 60
na thieta igiri le mundu wa guku witeithie mundu wa Juja guthie kuria kwara maraini thika ni mathaa makurate another 3 months kuria twena thieta igiri kuria Gashororo thibitari cio urathondeka maundu mo nginya dialysis kitana maundu magithimutio dialysis na maundu mangi mothe maguthimwo mekuria riu thibitari witu wa Juja riu turawita Juja level 4 hospital. Ukilinganisha katika miaka ambayo imepita 10, ile kazi ambao umetupatia hapa Theta imezidi ya hizo serikali mbili. Tumeishi kulilia kwamba tungetaka kuwa na soko yetu. Ni undu wa geography, your excellency. Hari rona hena baadhi area hau ni horo twakira thoko hau thutha na thoko yo ni yakitwo wega thaici ni cuma cirohwo nigetha ukorogwo. Twina mbeca cia World Bank milioni 250 ile twina cio mwaka uyu ile tugwikira barabara cia Juja Farm kabro nacio kabata gloria gavana makofi ici barabara ciothe mukuona citurite guku cie Giconoko drainage yothe ya guku Juja Farm tuko na pesa tayari ile ambayo tutaweka makabro na tuweke culverts tuweze kukua na town nzuri. Thirikari ni oretio kurumarumia mawatho ma barabara niguo kunyihia mitino iria yumiria mahinda kwa mahinda. Retana rerikitio hindi ya mathiko ma kugira uhoro muthikabu David Ole Koreto uria urari mutongoria wa kiungano kia makanitha ma Covenant Church International. Muthikabu uyu aratunganire na gikuo giake thutha wa kurigwo ira ni nduthi iria iratwarithagia na mituki tauni-ini ya Narok. Na tugithi na mbere riboti ni tukurehere ihinda ritari kuraya itemine ria kwagirithia githomo thiini wa gicigo kia ubunge kia Nyeri tauni. Mubunge wa gicigo giki Duncan Maina Mathenge ni ambikite mibango ya kwagirithia mathukuru maria mathondeketwo magikira wega niguo kunyihia muhatikano mathukuru-ini. Mathenge aretio hindi ya kuhingura laboratory njeru ya kirathi kia grade 9 thukuru-ini wa Gitwariga kuria augite mubango wa gwikirira mathukuru cabros na kwambiriria mubango wa kuhe aruto irio ni njira imwe ya gutigirira aruto ni mathoma na njira ngaciru. Ni hindi ya kuhingura laboratory iria ilihuthikaga ni arutwo a kirathi kia grade ya 9 thukuru-ini wa Githoriga. Mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge augite ni gutigirira ni anyihia muhatikano mathukuru-ini maria makoragwo na arutwo aingi na njira ya guthondeka maria matakoretwo magika wega. Na koguo mubango wakwa ni kugeria decongest Nyamashaki kuhitukira guthondeka thukuru iria ingi iriganitie na Nyamashaki nigetha tuthondeke infrastructure tweke laboratory na nginya appearance ya thukuru icio tondu twina arutani no ugakora ati aciari ri maingira maruthiriria makorera kuraihu na koguo ni a deliberate program ya ku improve access ya githomo kia primary school na junior secondary thiini wa wodi ya Rware na constituency ya Nyeri Town. Mathenge akiuga mbango wa gwikira cabros o hamwe na kuhe arutwo a thukuru cia muthingi iria ari njira imwe iria igutanywo kugacirithia mathomo. Akimurika ciigie ukinyaniru wa mathomo ma CBC na irathi cia grade 9 augite mathukuru gicigo-ini giake mari na irathi cia kuigana igithomerwo ni arutwo. Thiini wa constituency ya Nyeri Town mwena wa irathi cia grade 9 tutire na thina gutire na handu tunge complain na haria tugukora ati hari na gap ri ni ndiraingira hota mubunge kuhitukira mbeca cia CDF nigetha tuone ati gutire thukuru ona emwe egutigwo na thutha. Njitikitie tugikinya mweri wa kana thukuru yothe ona tari guku Githwariga haria ciana cia kirathi kimwe irahuthira laboratory ni tugukorwo twakite kirathi kiu na tukarikia nigetha laboratory ihuthike uria yagirire iri kundu gwa guthomerwo practicals cia science. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Na wanyitite mirohonge-ini rwa mitugo na meikarire kaunti-ini ya Embu marikirekaini ria muthia ria guthondeka watho wa gutema njira ya kurehe wiganania wa athuri na atumia. Watho uyu ni uratanywo gukinya itacuki inene hari kumurika waragania wagarari wa ihoto cia o mundu na kugacirithia thayo toria Anne Ngige wa Nyamũ aratariria.
Hindi ya gutirihwo gwa kigomano gya thikũ 2 mwena wa Embu kiria gikoretwo kirehete hamwe amemba kuma honge-ini ngũrani irahutia maundu megie muikarire. CEC wa gender thiini wa kaunti ino Jane Waroga augite watho uria ukirie kurikirira ni uguthondekera njira mitaratara na tabarira iria irarimira watho wa uiganania wa gicunji kia 2/3 kia uigananu wa athuri na atumia. Imeangazia mambo ya kuhusisha wanawake, kuhusisha wasichana, kuhusisha kila mmoja katika viti vyeo ama katika uongozi wowote juu. Sana sana niseme mambo ya kaunti hii yetu ya Embu, wale sana sana wanakuwa na vyeo wengi wao ni wanaume. Tungetaka ile kitu ama ile thuruthi ambayo ilipitishwa na bunge ya 2/3 gender rule inakuwa inahusisha kila gender, kama ni mwanamke ama ni wanaume, bila upaguzi wowote, bora tu hiyo gender iwe imequalify ama iko na zile viwango zinahitajika. Honge ingĩ nyitanĩire na ministry no ikiuga kumana na watho ũyũ atumia nĩ megũkorwo makinyitwo mbaru na njĩra nene kũrika ũtongoria-inĩ wa thirikari na ũteti, na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra atumia harĩ kwĩyumĩria nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo kũhĩtũkĩra watho ũyũ. Hiyo document imehusisha wanaume wetu sana na nimeshukuru kwa hiyo, sababu mara ile mingi unaenda kufanya mambo ya wamama, wanaume wanapuuza hiyo maneno tu kama waoni kama ni kitu. Kwa hivyo tukiwa na document ambayo itakuwa official, naona tutaenda safari mrefu sana. Na wakahinda gaka tukoretwo tukinyitana na county government ya Embu guthondeka gender policy iria guteithia uthii wa nambere nigetha kurehe kindu gitagwo gender equality, nigetha county ya Embu ihote kuhe the citizens services na njira iria ibatie. Na tunawaahidia sisi kama county government katika department ya gender tutaendeleza sasa kutoka pahali watakuwa wamefikisha. Uthondeki wa watho uyu wambĩrĩirio mwaka wa 2023 na ũratanywo kũrehe mogarũrũku mwathanĩre-inĩ na mũigananĩre wa athuri na atumia thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Aningige wa Nyamũ. Thengio anine riboti yo murare tugicoka thutha o hanini. Riboti ngukurehire hau hanini. Thirikari ni yoretio kurugamirira kana kunyitanyita mawatho ma barabara niguo kunyihia mitino iria yumiria mahinda kwa mahinda. Retana rerikitio hindi ya mathiko makugira uhoro muthikafu David Ole Kereto uria urari mutongoria wa kiungano kia makanitha ma Covenant Church International, na muthikafu uyu atunganire na gikuo giake thutha wa kuringwo ni nduthi atwarithagio na mitoki tauni ya Narok. Your father is a beacon in Maasai community, and is a beacon that will be remembered forever by the church and all of us as a community, particularly the community we come from. I want to thank each and every one of you for coming to this funeral. Na mtoto yangu ambaye najua wakati Reverend alikuwa anaenda, alipotuacha kulikuwa na mambo kidogo kidogo mami ambayo ilikuwa bado haijakamilishwa. Should there be anything that the Reverend has not finished as far as the blessing and everything, even bringing the blanket, you can bring it to me. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini nĩ tũracokereria na mohoro ma kũrĩa iharo-inĩ.